Nemo hiki mahamwe maria madhagane ilio kanithaini wa PCA theini wa tauni yake ya Burosi Neroro. Mahiki na hikania magekogo ila hiko itiganete kuma mesie gorani. Mohiki baya moe kaine tama ajubiri. Gatagate kao mauma pita karaja na muedo wake jema imajeri. Area makoreto mage ikarana wa adhi wa akwari ya kana koigua. I solemnly declare that you, Jemima Njeri, you are my wife. I promise before God and before this congregation to continue to be a faithful and a loving. Goku makionekana kukenerera kihiko giki kuhitukira mwario wao na njira ya ciiko niwe Jane Kiarie maugite ati undu uyu ukoretwo ati ni undu makoretwo magiciria uhoro waguo kwa ihinda inene gukiri uguo makoria ona andu aria maikaraga na mawathe ngurani guku bururini gukorwo matekwicoka na thutha kana kwihitha no magakorwo makiyumiria niguo gukorwo makihe kanya muturire wao gukorwo githie na mbere undu uria riu ukorirwo gikenererwo ni kanitha yothe. I Jemima Njeri, I solemnly declare that you, Peter Karanja, you are ndiraigua wega muno muthenya wa muthe umo mwega muno hari nie na ni woka wa thakara muno ni ngenete muno muno ndina gikeno kiingi na muthenya wa muthe ni mwega fio ahiki na ahikania aria ange mauma kuo guku makierethera ati matirerigeragira ati no makorwo magikame mohiki maya ni gukorwo ni gukoretwo na ngarama nene theini wa muturire kumauwa wairimu na muthenya wa muthe tukenete muno ikora thimiro kihiko gitu Dewa dake na muno ni kuona kindu itera kuona jigwa muki majubiri jigwa muki majubiri no mu dewa dake na muno na mako maiki mega muno riu ni moretia ria makoretwo mategwika mohiki makorwo makiyumageria niguo gukorwo magitheria ngoro ciao na gukorwo makiria makihotithia miturire yao gukorwo igithie na mbere era kumera na mamenya ati gutire wathe makoragwo mena guo tondu nduro wothe mangika no na ndo aria maraigwa niguo meka ni mama welcome na mudu wothe wina dream wedding yake ahoe ngai na niekumuki masemanirie kuna mutumia we arutaga wira wa gutuma haria ikinu riu muiretu ni okaga hau maita maingi muno kanitha uyu wa PCA ni wiraniire gukorwo gitwarithia na mbere mohiki ta maya niguo guhotithia andu aingi gukorwo magicokereria maundu megie kanitha handu-ini ha Mugi TV njitagwo Njunyaga.